Yes, njĩtagwo Isaac Mungai na nĩ niĩ kijana msafi na nĩ niĩ chairman wa New Gema Young Leaders Movement. Na ndoka haha kwaria ma tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩraga mũno kwaria ma matikarumwo, na niĩ ndiĩtigagĩra kũrumwo. Niĩ ona mũngĩnuma ũndũ ũrabata nĩ atĩ hwainĩ nĩ ndĩinũka gwa mũtumia wakwa, na nĩkĩo ndoka kwaria ma itegwĩtigĩra. Njĩre andũ aitũ a kĩrĩma atĩrĩrĩ, harĩa rĩu hakinyĩte rĩ, raini nĩ njore, na raini nĩ njore, na thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, twĩna mothamaki merĩ, marĩa megũkorwo nĩmo marageria gũtindĩkana nginya Wanjikũ arĩhonokio. Hena ũthamaki wa mbere wa andũ arĩa maretwo itungati, na andũ arĩa maretwo itungati rĩ, wĩna atongoria arĩa makoretwo magĩtetera Wanjikũ, magatetera kĩhoto gĩake mategwĩtigĩra, matarĩ na guoya. Na mwena ũcio wa itungati rĩ, wĩna atongoria ega mũno a Rigathĩ na wa Mũcomba na arĩa angĩ, na ũrĩa ona ahunjia me mwe- twĩna ahunjia me mwena wa itungati, na twĩna aini ega matarĩ maretukania me mwena wa itungati, na mwena ũcio wa itungati nĩkuo kwĩna ihonokero. Ũthamaki ũyũ ũngĩ naguo rĩ, nĩ wa thata cia bũrũri. Mwena wa thata cia bũrũri rĩ, wĩna komerera, wĩna kunda ngũtũme, wĩna tũkũnia, na nĩguo wĩna atongoria arĩa macagũrirwo, no makinya Nairobi rĩ, mathire gũtetera nda ciao, mathire gũbuata William Ruto, mekaga ũrĩa William Ruto aramera, nĩ maregire gũtetera Wanjikũ, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ona ciana cia Wanjikũ ikĩnyitwo mĩgwate, makirĩte ki, gũtirĩ ona ũmwe ũraria, tondũ nĩ makinyire kũrĩa mathiaga. Mwena ũcio wa thata cia bũrũri rĩ, ũrĩ ona aini mekuo magũrĩtwo mbeca baribari, aini acio nĩ mũramona, marathiũrũrũka na ateti acio, na aini acio onao gũtirĩ mũini ona ũmwe wĩ mwena wa thata cia bũrũri wĩyumĩrĩtie kuga at least ciana cia Wanjikũ itige kũnyitwo mĩgwate, ciana cia Wanjikũ itige kũragwo, o magũrĩtwo mbeca na magakira ki. Hau twaima mwena wa ini rĩ, kũrĩ ona ahunjia mekuo already onao me mwena ũcio wa thata cia bũrũri, mwena ũcio wa tũkũnia, mwena wa komerera. Ahunjia acio marathiĩ makaneo mbeca, maneo mbeca rĩ, nĩguo mathiĩ kũrĩa njukua-inĩ makĩhunjia rĩ, magerie gũ compromise na mambie kwenderia kĩrĩndĩ mwĩhoko na kũmekithia maũndũ matarĩ na njĩra na kũgeria gũkaba thirikari na kũgeria gũkirĩrĩria na gũkunĩka thirikari maũndũ marĩa ĩreka moru. Na ahunjia acio nĩo makirĩte ki, wĩra wao nĩ kũgĩra mĩhothi kũrĩa Nairobi, wĩra wao nĩ gũthiĩ kũheo mbeca kũrĩa Nairobi, matikageria kwaria nginya ciana citũ ikĩũragwo kana ciana citũ ikĩona thĩna. Koguo njĩra Wanjikũ wa Kĩrĩma, already rĩu nginya harĩa twakinya, Maũthamaki nĩ merĩ thĩinĩ wa kĩrĩma na raini nĩ njore. Kwĩna mwena wa itungati, kwĩna mwena wa thata cia bũrũri. Andũ arĩa othe mũkuona me mwena wa thata cia bũrũri, mũmekĩre rũri ta tũgogo. Arĩa me mwena wa itungati, andũ acio mũmahoere mũno, mũma support mũno, tondũ ona angĩ nĩ kũ risk mara risk maica mao, tondũ marethana nao ũtukũ na mũthenya. Na njokerie ngatho andũ a Embu mũno, tondũ andũ a Embu me mwena wa itungati, Mũthenya wa ira nĩ maratũkenirie mũno tondũ nĩ mararegire gũtinda magĩthikĩrĩria speech na statement itaramateithia itara make sense, maraiga matikwenda gũthikĩrĩria na marakenerera mũno Rigathĩ wa Gachagua na maracoka marakũmithia na njĩra nene mũno andũ a Embu mũthenya wa ira, marakũmithia atongoria othe arĩa me mwena wa thata cia bũrũri arĩa maregire kũmatetera na nginya ũmũthĩ ũyũ kwĩna mwanake ũnyitĩtwo mĩgwate kuma mwena wa Embu. Atongoria acio gũtirĩ ũraria, ngavana wa kũu ndarĩ araria, Senator wa kũu ndarĩ araria, ambunge a kũu matirĩ mararia, o tiga mũmbunge ũmwe ũrĩa wĩtagwo, o tiga mũmbunge ũrĩa wĩtagwo Karemba na mũmbunge ũrĩa wĩtagwo Kamũkũnji, acio angĩ othe me mwena wa thata cia bũrũri. Koguo njĩre andũ aitũ, o ta ũrĩa ndamwĩrire haha ũguo ngĩmwĩra, ngĩmwĩra gĩtama nĩ gĩcore, na already ngĩmwĩra kwĩna aini na influencers meho magũrĩtwo, rĩu ngwĩciria nĩ mwĩyoneire, nĩ mũramonire kũrĩa Nyĩrĩ makĩina ndaci, nĩ tondũ wa mbeca iria mahetwo. There is no confusion. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria mũtikamũkue na ũritũ. Mwangi wa Iria nĩ mũgũrũki, Mwangi wa Iria no maratathi atararĩa, ndeto iria araririe mũthenya wa ira rĩ, ona ũcio ona inyuĩ nĩ mũrona nĩ mwĩna maitho nĩ mũrona ũcio nĩ mũgũrũki, ona hatirĩ bata wa gũtinda mũkĩmũhũra, ũcio mũkuei na ũhũthũ wake. Either nĩ athecetwo njanjo ya ng'ombe nĩ ndwa William Ruto, kana mbeca iria arĩire cia therũ, tondũ athiaga agetha therũ na marori agoka agaita kũrĩa Murang'a, agacoka agathiĩ mbunge ya assembly gwetha fund ya kũhũra therũ icio na nowe wacirehe. Mbeca iria arĩire cia andũ a Murang'a either nĩ iramuma thutha nĩkĩo aihũrĩte matũhũhũ. So maũndũ macio araririe mũthenya wa ira nĩ matũhũhũ, no ona na ndaimono icio rĩ, nĩ mũronire nĩ araria ena ruo rũingĩ mũno nĩ ũhoro wa wĩgiĩ itungati. Na itungati ici nĩ iratura andũ aingĩ mũno, na araiga itungati ona nĩcio cioragire mũthũngũ. Njĩre Mwangi wa Iria, itungati nĩ ciarutire wĩra mwega mũno. Nĩcio ciatũmire bũrũri ũgĩe na wĩyathi. Ka itungati nĩ ciang'eire mũthũngũ kana ciekire atĩa? Ta atĩ ciaitirwo thakame we gĩthaka-inĩ makĩgeria kũhonokia bũrũri, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ twĩna wĩyathi. Koguo andũ aitũ, ndamwĩrire ndĩmwĩraga ma, na gũtirĩ hĩndĩ mũgacirĩrwo ũru ndĩ hau, na gũtirĩ hĩndĩ mũkarĩrwo ng'ũrũ ndĩ ho. Ndamwĩrire ndiumbũranagia maũndũ mothe, ngũ make sure maũndũ marĩa mothe mũrabangĩrwo nduma-inĩ nĩ mũrĩmenyaga ũrĩa wothe kũrathi. Nĩkĩo ndaiga mothamaki nĩ merĩ, mwena wa thata cia bũrũri na mwena wa itungati. Nĩwona Mwangi wa Iria tarĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo nĩguo akorwo akĩaria ona ti wĩra ahetwo? Mwangi wa Iria ona Ruto angĩgeria kũmũhe wĩra no tũmũthitange, tondũ kũringana na gatiba nĩ mũgarũ na watho kũne wĩra mũndũ mũgũrũku, na mũtwe wa Mwangi wa Iria so far ti mwega kũringana na maũndũ marĩa akoretwo akĩaria. Ũguo William Ruto angĩgeria kũmũne wĩra, kĩndũ kĩa mbere tũkwamba tũmũthitange, tondũ ũngĩne mũndũ wĩra mũtwe wake mũthũku. Na angĩkorwo he kĩndũ hihi arĩhĩtwo rĩ, we no tũramenya no kunda ngũtũme ya mũthemba, tondũ na mũthenya ũrĩa arũgarũgaga akĩruma Ruto kũrĩa mena Raila Amolo Odinga, akiugaga nĩ megũcenjia mbeca cia bũrũri rĩ, ageragia gwetha gacĩra ga gũtũma William Ruto amwĩte, na nĩ akĩrĩkĩtie gwĩtwo, na nĩkĩo ũronire akĩaria mĩario aragia mũthenya wa ira. Koguo Mwangi wa Iria onake nĩ thata ya bũrũri. Koguo mĩario ĩyo arauga ya gũkorwo nĩ marathiĩte kũndũ matarĩ nguo gũkorwo makĩrorerwo ũhoro wa itungati nĩ mĩario ĩtarĩ ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũrwo mũkonde handũ. Nĩguo rĩu ũmenye nĩ mũgũrũki rĩ, hatarĩ kũhenania na kũmũmena rĩ, nĩkũ andũ aitũ a Rigathĩ wa Gachagua a Karũngo na Methu na Wamũcomba mangĩthiĩ atĩ gĩthaka atĩ mathiĩ me njaga atĩ gwĩkĩra rũri. Rũri rwa kĩ? Rũri rũrĩa twĩ naguo andũ arĩa me mwena wa itungati nĩ rũri rũmwe peke yake rwa kwaria ma, kũrũgama na kĩhoto, gũtetera Wanjikũ hatarĩ guoya. Rũu nĩruo rũri rũrĩa twĩ naruo. Rũri rũrũ rũngĩ Mwangi araria ũhoro waguo atĩ andũ mathire kũruta nguo atĩ magekĩrwo rũri gĩthaka-inĩ atĩ nĩ itungati rĩ, Mwangi wa Iria mũtwe wake ti mwega. Uru nĩ mũgũrũki. Rĩu no tuge kwa kahinda gaka andũ aingĩ nĩ mambĩtie gũ support thirikari kũringana na ũrĩa rĩu ta rĩu ona thirikari andũ ma thirikari magĩ post tũrakĩona magĩ support wo. Njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, William Ruto nĩ arĩhĩte mburũga nyingĩ mũno. Andũ aya mũrona makĩandĩka ng'enda-inĩ, Facebook, kũrĩa Twitter, kũrĩa TikTok, kũrĩa YouTube, mũkona magĩ comment mũno mena kĩo kĩingĩ mũno gĩa kuga ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra. Andũ acio nĩ William Ruto marĩhĩte na oete gĩkundi kĩnene mũno kĩa anake andũ meho mawĩra mahetwo wĩra wa social media atĩ we waikia video kana waikia statement ona ĩmwe ĩrakosoa thirikari magablock thĩinĩ wa comment magakũruma kiundutho. Acio ti atĩ a Kenya a wendi mwega, acio ti a Kenya in general, acio nĩ mĩkora ĩhetwo wĩra nĩ William Ruto. Na ndĩmwĩre andũ aitũ, andũ angĩ mareĩta marĩtwa ma Agĩkũyũ kũrĩa thĩinĩ wa ng'enda, acio ti Agĩkũyũ. Nĩ andũ a kabira ĩngĩ mathondekete pseudo account makehe marĩtwa ma Wanjikũ, Njeri, Wangeci, Kamau, nĩguo waikia kĩndũ rĩ, magoka harĩa comment-inĩ marũmanĩrĩire nĩguo thĩinĩ wa social media kuoneke ta kwĩna wave ĩngĩ ya rĩrĩ, haiya Agĩkũyũ rĩ, nĩ ta mambia gũ support thirikari. Tondũ waikia kĩndũ social media rĩ, ona andũ arĩa marakũruma kana mara counter attack mũno rĩ, ona ti kabira ĩngĩ nĩ Agĩkũyũ. Acio mena marĩtwa no acio ti Gĩkũyũ gitũ, acio ti andũ a kuma bũrũri wa Gema, nĩ kabira ĩngĩ yoete marĩtwa maitũ mathondeka pseudo account. Koguo ngĩcokia kĩũria gĩaku, gũtirĩ andũ mara support thirikari thĩinĩ wa Gema, Akenya in general ti akenu na gũtirĩ mũndũ ũtarona ũguo. Na wenda kũmenya Akenya in general ti akenu, nĩ toguo Rigathĩ arathire e wika arũgamĩte gũtarĩ mũndũ arakuĩte, arathiĩ mũcemanio Embu, arathikĩrĩria ũrĩa andũ maraigaga. Ũkaima haha ũgathiĩ Ikamba-inĩ gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũkuĩte, ũkaigua ũrĩa andũ maraiga. Ũkaima haha ũgathiĩ Mombatha kana ũgathiĩ kũrĩa Gĩthumo kana ũgathiĩ kũrĩa Kakamega ũkaigua ũrĩa andũ maraiga ũtarĩ na andũ ũkuĩte. Tũmĩcemanio tũtũ tũrekwo nĩ Maina Njenga agathiĩ Nyĩrĩ akuĩte andũ ake kĩhĩri andũ 500 amarĩhĩte rĩ, acio tio mangĩenda, acio ti determinant ya kuonania atĩ ground nĩ ĩcenjetie. Tondũ already ĩyo nĩ group mobilized, ĩrarĩhwo, yatwarwo kũna, yonanie andũ a kũu rĩ, ona nĩ marenda thirikari. Ndikana wanyita? So ũguo nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ. Mwaci ũrenda kuga thirikari so far gũtirĩ ũndũ ĩkĩte? Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya William Ruto ĩgeka kaũndũ kega rĩ, nĩ tũgoka haha na no tũkamwĩra. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka rĩ, nĩ maũndũ matarĩ marakinyanĩra, mamwe me thĩinĩ wa ciĩranĩro, marĩa mangĩ mekĩte rĩ, nĩ maũndũ mena, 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 mena corruption thĩinĩ wamo, mangĩ mena confusion. So thirikari ndĩrĩ ĩreka kaũndũ ona kamwe ga program tũngiuga atĩrĩ, ga program gaka thirikari ĩkĩte successfully na ĩka deliver na gatirĩ na kĩũria. Gũtirĩ program ona ĩmwe tũngiuga thirikari ĩkĩte. Iria ciĩkuo ciothe cina mageca na nĩkĩo tũracikocoa. Mũthenya ũrĩa ĩgeka program ĩmwe na njĩra ĩgwete, program ĩyo ĩtuĩke successful na Akenya mamĩkenerere, nĩ tũgoka haha na no tũkaiga. Tondũ ti bũrũri tũmenete. Tũtiraria ũũ nĩ kũmena bũrũri, tũraria ũũ nĩ tondũ wa kwenda bũrũri na kwenda andũ aitũ. Na mũndũ ũngĩ ũkenete Kimani Ichung'wa akĩarĩria kũrĩa mwena wa Bungoma mũthenya wa ira, atongoria kũu nginya ma MP na andũ nĩ tuonete ũrĩa mamũkĩrĩire mũno na rĩu mambĩcĩte rĩu na ũkabira, rĩu maratetera mũndũ wao makaiga Kimani Ichung'wa ona korwo nĩ kĩ ndagĩrĩirwo gũka kũrekia mũndũ. Nĩwona ka gĩkũyũ gwa gũkorwo kũnyitanĩte ũguo? Andũ acio maronanirie ũrũmwe, na no wega njĩre andũ a nyũmba itũ nĩ mũronire ũrũmwe ũrĩa ũraumĩrire kũrĩa mwena wa Western, atĩ rĩrĩa Kimani wa Ichung'wa ararũgamire araruma Natembeya, atongoria kuu maranyitanire maramũkũmithia, na kuma mũthenya wa ira no marathiĩ na mbere na kũmũkũmithia, na maramwĩra ndarĩ na audacity ya gũthiĩ kũruma mũndũ wao, ya gũthiĩ gũ correct mũndũ wao e mwega kana e mũru. Tũbatiĩ gũthoma na andũ ta acio. Nyũmba itũ ya Gema, ũrũmwe ũrĩa andũ acio maronania nĩguo tũbatiĩ kuonania. Ona ithuĩ tũtibatiĩ gwĩtĩkĩria andũ aitũ magoka gũthĩnjagwo twĩroreire kana tũkĩhũraga hĩ. Ũguo ĩrarĩ challenge njega mũno. Thank you. Asante.